rĩ nĩ ũgũtũninĩra kĩeha Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wewe Ngai mahinda mothe, wewe Ngai kĩhoti wa mothe, na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa Mwathani, twakwambararia Jehova, na twaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe katika jina la Yesu. We worship your name, we honor your name in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Nikwenda nyite haha wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ na ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame, nĩ kwĩrutĩra erutĩire. Mamwambithirie Jesũ makĩmũita thakame, makiuga moherwo Baraba, meciragia gũtũra oro hau mungu-inĩ. Haleluya, ndĩa mamwambithirie Jesũ makĩmũita thakame, makiuga moherwo Baraba, meciragia gũtũra oro hau mungu-inĩ. Haleluya, nikwenda nyite haha wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame, nĩ kwĩrutĩra nikwenda nyite haha wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame, nĩ kwĩrutĩra nikwenda nyite haha wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame, nĩ kwĩrutĩra erutĩire. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. We nĩwe wonete nĩ kwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ mũtũũra muoyo tũkinyithie nyarĩrĩ citũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩ gũtwenda ũtwendete Baba, nokĩo ũtwĩkĩte ũguo Mwathani witũ. Twagũcokeria ngatho, twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Kanyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, kanyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, Jesũ mwega, twagũcokeria ngatho Baba nĩ kiugo kĩrĩa ũrehete bũrũri ũyũ wa atĩ Mwathani, atĩ ciana citũ Baba nĩ itũũraga cinyitĩtwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru Baba witũ, no ũkahumbũrĩria ndungata ĩmwe yaku Ngai, ĩgoka kwĩra andũ aku atĩ Mwathani kũrĩ Ngai wohoranaga Baba. Jesũ mwega Baba, we nĩwe tweta, tondũ ũmũthĩ Ngai mwega ciana citũ nĩ ciatuĩka cia kuohorwo Baba, ciana citũ nĩ ciatuĩka cia kuohorwo Mwathani. Ithuĩ aciari na ithuĩ nĩ twaninĩrwo maithori Ngai, tũratũũraga tũrĩraga tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa Mwathani nĩ ũndũ wa ciana citũ Baba. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgũkũinũka tũkenete, tũgũkũinũka Mwathani ciana citũ ũcicenjeirie mĩtũũrĩre yao Baba, ona ithuĩ aciari ao Mwathani rĩ tũgakoragwo na gĩkeno Ngai. Nĩ thengiũ mũtũũra muoyo Ngai, twakĩneana kũrĩ we Mwathani. Jesũ mwega, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya na rĩĩtwa rĩake gũkũ Ngai mwega. Ndahoya atĩrĩrĩ Baba, mũndũ wothe ũkinyangithirie
nyarĩrĩ ciake gũkũ Jesu Ngai mwega ndakaume ũrĩa aingĩrire gũkũ Baba ndahoya tu ũmwĩkĩre maũndũ merũ Ngai ndahoya tu kĩrĩa aingĩrire akĩendaga Baba reke aume nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Jesu mwega weka ũguo rĩ rĩtwa rĩaku no rĩo tũkwambararia tweneana kũrĩ we Mwathani tutongoria rĩwe Baba twarana na ithuĩ Mwathani kinya kĩrĩkĩrĩro kĩayo weka ũguo Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrĩambararia ndahoya ũguo Mwathani ngĩmenyaga atĩrĩrĩ Baba we igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ waigua na nĩ watũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na niwe Mwathani witũ nĩ twahoya na twacokia ngatho nĩ tũhoya ihoya rĩmwe rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku o ta ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũmũthĩ ũtũhe irio citũ cia gũtũigana o ta ũrĩa matũheaga magerio-inĩ no gũtũhonokagia ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen. Mwathani agocwo Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega nĩ twahe Ngai kĩgoco kĩrĩa endete na nĩ twahota kwambĩrĩria mũthenya mwega rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ona kũmũinĩra na nĩ tũkũ welcome group A nĩgetha moke tuhote kũina hamwe. Henderia Israeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie Ngai witũ mũtimũĩ ma Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore na igai rĩa ũkombo Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Thank you so much. Group A, mutina mahũrĩra rũhiũ rwega kama tanaina wega na ithe ti alaka nĩ egai mũthĩ twĩna ya hostess thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya PCA Sociani nĩtiguo ihinda rĩrĩ tũkũ welcome kwaya nĩgetha nao matũtwarithia hau hangĩ.
thank you muno.